Aroma gũtarĩria. Marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma mandĩkirwo me ma kũharĩria rũgendo rwake rwa gũthiĩ gũcerera kanitha wa Roma. Paũlũ endaga gũthiĩ kuo akarute wĩra wa Ngai kwa ihinda, acoke ateithĩrĩrio nĩ akristiano akuo gũthiĩ Spania. Paũlũ andĩkire marũa maya nĩguo atarĩrie akristiano acio kũringana na ũmenyi wake ũhoro wa wĩtĩkio wa ũkristiano na ũrĩa wĩtĩkio ũcio ũrutaga wĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Ndũmĩrĩri cia Paũlũ marũa-inĩ maya nĩ nginyanĩru makĩria ya iria aheanĩte marũa-inĩ marĩa mangĩ mothe. Arĩkia kũgeithia andũ a kanitha wa Roma na kũmera atĩ nĩ amahoyagĩra, Paũlũ nĩ oigĩte muoroto wa kwandĩka marũa maya ta ũũ: nĩ ũndũ ũhoro mwega nĩ wonanĩtie ũrĩa Ngai arehaga ũiguano gatagatĩ-inĩ gake na andũ, na ũndũ wa wĩtĩkio kuuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. 1:17. Paũlũ nĩ acokete agatarĩria muoroto ũcio na kinyi akoiga atĩ andũ othe, Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ, nĩ mabataire nĩ kũiguithania na Ngai nĩ ũndũ othe nĩ ngombo cia wĩhia. Andũ maiguithanagia na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo. Ningĩ Paũlũ nĩ atarĩirie ũhoro wa muoyo mwerũ ũrĩa umaga ũiguano-inĩ ũcio mwerũ na Ngai, ũrĩa ũheagwo arĩa me rũmwe na Jesũ Kristo. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ aiguaine na Ngai na nĩ ohoragwo nĩ Roho wa Ngai kuuma ũkombo-inĩ wa mehia na wa gĩkuũ. Gĩcunjĩ kĩa 5-8. Paũlũ nĩ aheanĩte bata wa watho wa Ngai na hinya wa Roho wa Ngai mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ningĩ nĩ aheanĩte ũrĩa Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ matonyaga mũbango-inĩ ũrĩa Ngai abangĩire andũ ake. Oigĩte atĩ ũhoro wa Ayahudi kũrega gwĩtĩkia Jesũ nĩ mũbango wa Ngai wa gũtũma andũ othe matonye wega-inĩ wake manyitaine na Jesũ Kristo. Paũlũ nĩ etĩkĩtie atĩ Ayahudi matigũtũũra maregete gwĩtĩkia Jesũ. Mũthia-inĩ Paũlũ nĩ andĩkĩte ũrĩa akristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara, na makĩria ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara mendaine na andũ arĩa angĩ. Ningĩ nĩ aheanĩte ũhoro wa gũtungatĩra Ngai mawĩra-inĩ ma akristiano thĩinĩ wa bũrũri na gatagatĩ-inĩ kao ene na maũndũ makoniĩ thamiri. Arĩkĩtie marũa make na ndũmĩrĩri yake we mwene na ciugo cia kũgoca Ngai. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtarĩria na muoroto wa kwandĩka marũa. 1:1-17. Mũndũ nĩ abatairio nĩ kũhonokio. 1:18-20. Njĩra ya Ngai ya kũhonokania. 3:21-4-25. Muoyo mwerũ thĩinĩ wa Kristo. 5:1-8-39. Israeli mũbango-inĩ wa Ngai. 9:1-11-36. Mũtugo wa mũkristiano. 12:1-15-13. Kũrĩkĩrĩria na kuuga ũhoro. 15:14-16-27. Aroma 1. Kuuma kũrĩ niĩ Paũlũ, ndungata ya Kristo Jesũ. O niĩ njĩtĩtwo nduĩke mũtũmwo na ngamũrwo heanage ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai. Ũhoro ũrĩa mwega weranĩirwo o tene nĩ Ngai na tũnua twa anabii thĩinĩ wa maandĩko matheru. Ũhoro ũcio nĩ wa Mũrũ wa Ngai, Jesũ Kristo, Mwathani witũ, ũrĩa ta mũndũ waciarĩtwo kuuma njiaro-inĩ cia Daudi, nĩ acokire akĩonanio na hinya mũnene atĩ aarĩ Mũrũ wa Ngai na ũndũ wa kũriũkio kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ ũndũ wake, Ngai nĩ andanahĩire akĩndua mũtũmwo wa gũtungatĩra Kristo, nĩgetha ndũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe metĩkie na maathĩke. O na inyuĩ mũrĩ amwe a andũ acio arĩa Ngai etĩte matuĩke a Jesũ Kristo. Ndĩramwandĩkĩra marũa maya inyuothe mwĩ kũu Roma, o inyuĩ mwendetwo mũno nĩ Ngai, akamwĩta mũtuĩke andũ ake kĩũmbe. Wega na thayũ wa Ngai Ithe witũ o na wa Mwathani Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ. Paũlũ kwĩrirĩria gũceera Roma. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokeria Ngai wakwa ngatho ndĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tondũ ũhoro wa wĩtĩkio wanyu nĩ ũkinyĩire andũ othe. Ngai ũrĩa ndungatagĩra na ngoro yakwa yothe na ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Mũrũwe nĩ mũira wakwa atĩ nĩ ndĩmũririkanaga hĩndĩ ciothe mahoya-inĩ makwa. Nĩ njũragia Ngai atĩ angĩtĩkĩra ahotithie njũke ndĩmũceerere kũu kwanyu, nĩ ũndũ nĩ ngoragwo ndĩrirĩirie mũno tuonane ndĩmũgaĩre kĩheo kĩa Roho Mũtheru, kĩa Roho, nĩguo mũgĩe na hinya
Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ tũteithanie, inyuĩ mũteithio nĩ wĩtĩkio wakwa, na niĩ ndeithio nĩ wĩtĩkio wanyu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ngwenda mũmenye atĩ ndanenda kũmũcerera kaingĩ, no harĩ ũndũ ũtũire ũngiragĩrĩria gwĩka ũguo. Nyendaga kũmũcerera nĩguo ngĩe na arũmĩrĩri gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa ngĩte nao gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ a ndũrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũigua ndĩ na thiirĩ harĩ andũ othe arĩa mathiĩte na mbere na arĩa matathiĩte na mbere, arĩa athomu na arĩa ahũhũtĩki. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ndĩriragĩria kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ o na inyuĩ arĩa mũtũũraga Roma. Hinya wa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ndĩhokete o biũ ũhoro ũrĩa mwega, amu nĩguo hinya wa Ngai wa kũhonokia arĩa othe metĩkĩtie, Ayahudi o na andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũhoro mwega nĩ wonanĩtio ũrĩa Ngai arehaga ũiguano gatagatĩ-inĩ gake na andũ, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kuuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguithanĩtio egũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Wĩhia wa andũ. Marakara ma Ngai nĩ maguũrie kuuma igũrũ, mokĩrĩre wĩhia wothe na waganu wa andũ arĩa mĩtugo yao mĩũru ĩgiragia ũhoro wa ma ũmenyeke. Mekũherithio nĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ moĩ wega maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya makoniĩ Ngai. Ngai we mwene nĩwe ũmamenyithĩtie kuuma o rĩrĩa thĩ yombirwo, mũhianĩre wake ũrĩa ũtonekaga, na nĩguo hinya wake mũnene ũrĩa ũtathiraga, o na ũngai wake. Nĩ cionanĩtio wega thĩinĩ wa indo iria ombire. Nĩ ũndũ ũcio, gũtirĩ mũndũ wĩna kĩĩgwatio, o na gũtuĩka nĩ moĩ Ngai, matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo, kana makamũcokeria ngatho. Handũ ha gwĩka ũguo-rĩ, gwĩciria na gũcũrania kwao gũtuĩkĩte gwa tũhũ, nacio ngoro ciao ikaiyũra nduma. Meĩraga atĩ nĩ ogĩ, no matuĩkĩte o irimũ, na handũ ha gũthathaiya Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo mathathaiyagia mĩhianano ĩthondeketwo ĩhana andũ ĩrĩa makuuaga, kana nyoni, kana nyamũ cia magũrũ mana, o na kana nyamũ iria itambaga. Nĩ ũndũ ũcio, Ngai nĩ amatiganĩirie mekage maũndũ mooru marĩa ngoro ciao ciĩriragĩria, o na mekage mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ ma ũũra-thoni. Makũũranagia ũhoro wa ma wa Ngai na maheeni, mathathayagia na magatungata indo iria Ngai ombire, handũ ha mũciũmbi we mwene, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo nginya tene na tene. Ameni. Koguo Ngai nĩ amatiganĩirie mekage ciĩko cia ũũra-thoni. Atumia ao magarũrũga mĩtugo ya ũndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na athuri ao, magekaga maũndũ matarĩ ma ndũire. O na arũme matigaga mĩtugo yao ya ũndũire ũhoro-inĩ wa gũkoma na atumia ao, makahĩhahĩaga makomanie o ene. Arũme mekaga maũndũ ma ũũra-thoni, mũndũ na ũrĩa ũngĩ, naguo waganu ũcio ũkamarehera iherithia rĩrĩa rĩmagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwagana ta ũguo. Ngai nĩ arekereirie andũ acio meciria-inĩ mooru na mĩtugo-inĩ mĩũru, tondũ matiendaga kũmenya. Maiyũirwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe: ũiru, ũkoroku, ngũĩ, ũiru, ũragani, haaro, maheeni na wĩĩ. Nĩ acukani na acambania, nĩ mathũire Ngai na nĩ arumani, etĩĩi na egathi. Meciragia o ũrĩa mangĩĩka ũũru, matiathĩkagĩra aciari ao, nĩ akĩĩgu, ti ehokeku. Matihingagia ũrĩa marĩkanĩire na andũ arĩa angĩ, na matirĩ tha. Nĩ moĩ o wega atĩ watho wa Ngai ugĩte arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo no kũũragwo. No rĩrĩ, o mathiaga o na mbere kũmeka, o na makagathĩrĩria arĩa angĩ mekage maũndũ ta macio. Aroma 2. Ituĩro rĩa Ngai. Hakĩrĩ ũguo, wee mũrata wakwa, ndũrĩ na kĩĩgwatio o na angĩkorwo wĩ ũ. Rĩrĩa ũgũtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ rĩrĩa ũramũtuĩra ũgacoka ũgeka maũndũ o macio areka, nĩwe mwene ũretuĩra. Nĩ tũĩ atĩ itua rĩa Ngai nĩ rĩa ma harĩ arĩa mekaga maũndũ ta macio. Kana hihi wee mũrata wakwa ũgwĩciria atĩa rĩrĩa ũgũtuĩra andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio, o marĩa wee mwene wĩkaga? Nĩ ũkahonoka ituĩro-inĩ rĩa Ngai? Kana hihi nĩ ũnyararĩte wega wake mũnene, gũkirĩrĩria na gweterera gwake? Kaĩ ũtoĩ atĩ tha cia Ngai nĩ cia gũkuonereria njĩra ya kwĩrira? No wee wĩ mũndũ mũũmũ ngoro na ndwĩriraga, na kwoguo no kũnenehia ũranenehia ihera rĩaku rĩrĩa ũkaaheo mũthenya ũrĩa marakara ma Ngai na ituĩro rĩake rĩa kĩhooto ikaguũrio. Nĩ ũndũ Ngai nĩ ageeka o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Arĩa mathiaga o na mbere gwĩka wega, magĩcaragia riiri, gĩtĩĩo hamwe na gũtũũra muoyo, nĩ makaheo muoyo wa tene na tene. No rĩrĩ,
arĩa endi na maregaga kũrũmĩrĩra ũhoro wa ma, magekaga maũndũ moru, nĩmagakinyĩrwo nĩ marakara na mang'ũrĩ ma Ngai. Mũndũ o wothe wĩkaga ũru nĩakona thĩna na ruo mbere ya Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ, no riri, gĩtĩo ona thayũ nĩikaheo arĩa mekaga wega mbere ya Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ. Nĩũndũ Ngai ndathutũkanagia ũrĩa andũ mahana. Andũ a ndũrĩrĩ arĩa mehagia hatarĩ watho wa Musa makaninwo hatarĩ watho, nao Ayahudi arĩa mehagia me watho-inĩ magatuĩrwo kũringana na watho. Nĩũndũ ti kũigua watho ũgĩthomwo gũtũmaga andũ matuo athingu nĩ Ngai, no nĩ gwĩka ũrĩa watho ugĩte kĩmerera-inĩ. Rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ ona matarĩ na watho meka ũrĩa watho ugĩte kĩmerera-inĩ kĩao, matuĩkaga watho harĩ o ene ona akorwo matirĩ rungu rwa watho. Maũndũ marĩa mekaga nĩmonanagia atĩ maũndũ marĩa watho ugĩte nĩmandĩke ngoro-inĩ ciao, onacio thamiri ciao nĩcionanagia atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ rĩmwe meciria mao nĩmamacirithagia na rĩrĩa rĩngĩ makamomĩrĩria. Ũguo nĩguo kũringana na ũhoro mwega ũrĩa hunjagia gũkahana mũthenya ũrĩa Ngai na ũndũ wa Jesũ Kristo ũgatuĩra hitho cia andũ othe. Ayahudi na watho. Ĩ we nawe wĩĩtaga Mũyahudi? Nĩwĩhokete watho na nĩwĩtĩĩaga nĩũndũ wa ũrĩa wĩtainwo na Ngai? Nĩũĩ ũrĩa Ngai endaga na nĩwĩrutĩte kuma watho-inĩ gũthura maũndũ marĩa magĩrĩire? Nĩũĩ nama atĩ wee wĩ mũtongoria wa arĩa atumumu, mũtheri wa arĩa me nduma-inĩ, mũtaari wa arĩa matarĩ oogĩ na mũrutani wa arĩa ahũhũtĩki? Na nĩũĩ nama atĩ thĩinĩ wa watho wĩna ũmenyo wothe na ũhoro wa ma? Wee ũrutaga arĩa angĩ, nĩwĩrutaga we mwene. Ũhunjagĩria andũ matikaiye? Wee nĩwĩiyaga? Ugaga andũ matigatharie? Nĩũtharanagia? Nĩũthũire mĩhianano? No rĩrĩ, nĩwĩiyaga indo cia hekarũ yacio? Wee wĩgocaga na watho, nĩũconorithagia Ngai na kwaga gwathĩkĩra watho ũcio. Nĩũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, andũ a ndũrĩrĩ nĩmarumaga Ngai nĩũndũ wanyu Ayahudi. Angĩkorwo nĩwathĩkagĩra watho ũhoro waku wa kũrua wĩ ngoro, no angĩkorwo ndwathĩkagĩra watho ũhoro waku wa kũrua nĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo ũtaruĩte. Koguo mũndũ wa ndũrĩrĩ ũtaruĩte na nĩathĩkagĩra watho no onwo nĩ Ngai ta aruĩte. Nĩũndũ ũcio andũ a ndũrĩrĩ arĩa mataruaga no nĩmathĩkagĩra watho nĩmakamũtuĩra. Inyuĩ Ayahudi mũrĩ na watho mwandĩke na nĩmũruaga, no mũtiathĩkagĩra watho ũcio. Nĩũndũ-rĩ, Mũyahudi kũna ti ũrĩa wonanagia na igũrũ atĩ nĩ Mũyahudi. Ningĩ ona kũrua kwa ma ti kũrua mwĩrĩ. Mũyahudi kũna nĩ ũrĩa Mũyahudi na thĩinĩ, na kũrua kũrĩa kwa ma nĩ kũrua ngoro, na ũcio nĩ wĩra wa Roho wa Ngai, no ti watho ũrĩa mwandĩke. Mũndũ ta ũcio aganagwo nĩ Ngai no ti andũ. Aroma 3. Ayahudi-rĩ, magĩkĩrĩte andũ a ndũrĩrĩ arĩa mataruaga nakĩ? Kana bata wa kũrua ũkĩrĩ ũrĩkũ? He bata mũno. Wa mbere, Ayahudi nĩo mehokeirwo uge wa Ngai. Amwe ao mangĩkorwo nĩmaregire kwĩhokeka, ũguo nĩ kuga atĩ Ngai ti mwĩhokeku? Aca ona hanini. Ona andũ othe mangĩtuĩka maheni, Ngai egũtũũra e wa ma, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, rĩrĩa ũkwaria no mũhaka wonekage atĩ wee waragia maũndũ ma kĩhoto, na no mũhaka ũhotanage rĩrĩa ũgũtuĩrwo. Tũkiuge atĩa angĩkorwo waganu witũ nĩguo ũtũteithagĩrĩria kuonania wega kĩhoto kĩa Ngai? Tuge atĩ Ngai ti mwĩhokeku tondũ wa gũtũherithia? Haha ndĩraria o ta ũrĩa andũ maragia. Aca ona hanini. Angĩkorwo Ngai ti wa kĩhoto-rĩ, angĩhota atĩa gũcirithia andũ? Wakĩhota kũũria atĩrĩ, angĩkorwo ũhoro wakwa wa kwaga kwĩhokeka nĩguo ũtũmaga Ngai agocwo-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga nduĩrwo atĩ ndĩ mwĩhia? Tũkiuge atĩa? Tũgĩthiĩ na mbere kwĩhia nĩguo wega wa Ngai woneke ta ũrĩa andũ amwe matũigagĩrĩra atĩ nĩguo tugaga? Acio magatuĩrwo na kĩhoto. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthingu. Tũkiuge atĩa ithuĩ Ayahudi-rĩ, tũrĩ ega gũkĩra andũ arĩa angĩ? Aca ona hanini. Nĩũndũ nĩndamwĩra atĩ andũ othe, Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ, mathagwo nĩ hinya wa mehia. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ, gũtirĩ mũndũ mũthingu, gũtirĩ ona ũmwe. Gũtirĩ mũndũ mũũgĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũthathayagia Ngai. Othe nĩmahutatĩire Ngai
othe nĩmahĩtĩtie. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ ona ũmwe. Mĩmero yao ĩhana ta mbĩrĩra humbũrie, nĩmĩ ciao ciaragia o maheni, iromo ciao ciumaga o ndeto ndũrũ ta thumu wa nyoka. Mĩario yao ĩiyũire irumi na marũrũ, mahanyũkaga makoragane. Kũrĩa guothe mathiagĩra matigaga o mwanangĩko na kĩrĩro. Matiũĩ njĩra ya thayũ, ona kana magatĩĩa Ngai. Atĩrĩrĩ, nĩtũĩ atĩ maũndũ mothe marĩa watho ugĩte merĩtwo arĩa me rungu rwa watho, nĩguo andũ othe matuĩke a gũcirithio nĩ Ngai matarĩ na ciĩgwatio. Tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩiguithanio na Ngai na ũndũ wa gwathĩkĩra watho. Watho no kuonania wonagia mũndũ atĩ nĩehĩtie. Ũrĩa Ngai arehaga ũiguano gatagatĩ gaitũ nake. No rĩu njĩra ĩrĩa Ngai arehaga ũiguano nayo gatagatĩ gake na andũ nĩyonanĩtio. Ndĩhutainie na watho, ona gũtuĩka nĩyoimbũrirwo o tene nĩ watho wa Musa na anabii. Ngai arehaga ũiguano gatagatĩ gake na andũ na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo. Ekaga ũguo arĩ othe metĩkĩtie Kristo, nĩ amu ndathutũkanagia, nĩ ũndũ andũ othe nĩmehĩtie na makanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai. No nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa wega wa Ngai, othe nĩmaiguithanĩtio nake na ũndũ wa Kristo Jesũ, ũrĩa ũmakũrĩte. Ngai aheanire Kristo nĩgetha amatheragie na thakame yake metĩkia. Ngai ekire ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake, nĩ ũndũ mbere ĩyo atũire akiragĩrĩria mehia ma andũ. Ekire ũguo nĩgetha onanie mahinda-inĩ maya atĩ we nĩ mũthingu na nĩagĩaga na ũiguano na mũndũ wothe wetĩkia Jesũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma twĩgathe? Hatirĩ. Tũkwaga kwĩgatha nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩtwathĩkagĩra watho? Aca. Tũkwĩgatha nĩ tondũ nĩtwĩtĩkĩtie, nĩ ũndũ nĩtũmenyete atĩ mũndũ aiguithanagio na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia wiki, no ti na ũndũ wa gwĩka ũrĩa watho ugĩte. Kana Ngai nĩ Ngai wa Ayahudi oiki? Githĩ ti Ngai wa andũ a ndũrĩrĩ onao? Ĩĩ, nĩ Ngai wa andũ a ndũrĩrĩ onao. Ngai nĩ ũmwe na nĩagatũma Ayahudi arĩa maruaga ona andũ a ndũrĩrĩ arĩa mataruaga maiguane nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao. Ũguo nĩ kuga tweherie ũhoro wa watho nĩ tondũ wa gwĩtĩkia? Aca ona hanini. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ kũmenyerera watho makĩria. Aroma 4, kĩonereria kĩa Abrahamu. Tũkiuge atĩa ũhoro-inĩ wa Abrahamu ithe witũ? Nĩ ũndũ korwo Abrahamu aiguithanirio na Ngai nĩ maũndũ marĩa ekaga rĩ, nĩagĩagire na ũndũ wa kwĩgatha naguo, no ti maitho-inĩ ma Ngai. Namo maandĩko moigaga atĩrĩ, Abrahamu nĩetĩkirie Ngai nake Ngai akĩmũtua mũthingu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake. Mũruti wa wĩra rĩ, mũcara ũrĩa aheagwo ndũkoragwo ũrĩ kĩheo, ũkoragwo ũrĩ kĩndũ kĩrĩa mũruti ũcio wa wĩra anogeire. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtehokete ciĩko ciake, no nĩehokete Ngai ũrĩa wohagĩra andũ mehia mao, aiguithanagio na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũguo noguo Daudi oigire ũhoro-inĩ wa gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa ũtuagwo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, no ti ũndũ wa ciĩko ciake. Kũrathimwo nĩ arĩa moheirwo mahĩtia mao, o arĩa marekeirwo mehia mao. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa Mwathani atagatarĩra mehia make. Kĩrathimo gĩkĩ kĩerĩirwo arĩa maruaga kana arĩa mataruaga. Tugaga atĩ Abrahamu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Rĩu rĩ, Abrahamu atuirwo mũthingu rĩ, mbere ya kũrua kana thutha wa kũrua? Nĩ mbere ya kũrua ti thutha. Aruire ambĩte gwĩtĩkia. Nakuo kũrua kũu gũgĩtuĩka rũũri rwa kuonania atĩ nĩatuĩtwo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo ona ataruĩte. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Abrahamu nĩwe ithe wa arĩa othe mataruaga, no nĩmetĩkagia magatuo athingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao. Ningĩ nowe ithe wa arĩa maruaga. Ũguo nĩ kuga ithe wa arĩa ona maruĩte matũũraga mũtũũrĩre wa wĩtĩkio o ta ũrĩa ithe witũ Abrahamu atũũraga naguo atanarua. Kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩ kĩa arĩa mena wĩtĩkio. Ngai nĩerire Abrahamu na njiarwa ciake atĩ nĩmakagaya thĩ. Nderĩirwo kĩĩranĩro kĩu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, no nĩ ũndũ nĩetĩkirie nake Ngai akĩmũtua mũthingu. Nĩ ũndũ rĩ, angĩkorwo kĩĩranĩro kĩu gĩkagaĩrwo na arĩa mathĩkagĩra watho rĩ, ũhoro wa wĩtĩkio ndũkĩrĩ bata. Onakĩo kĩrĩkanĩro kĩu kĩa Ngai gĩkĩrĩ o gĩa tũhũ, tondũ watho ũrehaga marakara ma Ngai, no kũrĩa gũtarĩ watho gũtirĩ na ũhoro wa kuuna watho. Nĩ ũndũ ũcio kĩĩranĩro kĩu kĩonagwo na wĩtĩkio
nĩguo gĩtuĩke gĩa kũrũgamĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa ũkaheo njiaro ciothe cia Abrahamu, to kũrĩ arĩa maathĩkagĩra watho, no nĩ kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie ta ũrĩa Abrahamu etĩkĩtie. Nĩ ũndũ Abrahamu nĩwe ithe witũ ithuothe, o ta ũrĩa maandĩko moigire atĩrĩ, nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩ ũndũ ũcio kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩega mbere ya Ngai, o ũcio Abrahamu etĩkĩtie, o we Ngai ũrĩa ũriũkagia arĩa makuĩte na ũtũmaga indo ona iria itakoragwo kuo igĩe kuo. Abrahamu nĩetĩkĩtie na akerĩgĩrĩra ona harĩa hatarĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, njiarwa ciaku ikaingĩha o ta njata cia igũrũ. Hĩndĩ ĩyo Abrahamu arĩ na mĩaka ta 100, no rĩrĩ ndaigana kũgĩa na nganja wĩtĩkio-inĩ wake, ona akorwo ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ atariĩ ta mũndũ mũkuũ. Nake Sara mũtumia wake aarĩ thaata, nake agĩikara etĩkĩtie kĩĩranĩro kĩa Ngai atarĩ na nganja, naguo wĩtĩkio wake ũkĩmuongerera hinya, akĩgooca Ngai. Nĩetĩkĩtie na ma atĩ Ngai aarĩ na ũhoti wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio Abrahamu agĩtuo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. No rĩrĩ, ciugo icio ciugĩte atĩ nĩatuirwo mũthingu itiandĩkirwo nĩ ũndũ wake wiki, ciandĩkirwo na nĩ ũndũ witũ ithuĩ ene arĩa tũrĩtuagwo athingu, o ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa wariũkire Mwathani witũ Jesũ kuuma kũrĩ akuũ. Aneanirwo oragwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ, agĩcoka akĩriũkio nĩgetha atũiguithanie na Ngai. Aroma 5, kũiguana na Ngai. Rĩu tondũ nĩtũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩatũmĩte tũgĩe thayũ na Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩatũmĩte tũkinye wega-inĩ wa Ngai. Koguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo gĩa gũkagaya riiri wa Ngai. Ona ningĩ nĩtũkenaga tuona mathĩna, nĩ ũndũ nĩtũĩ atĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩatũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ ciitũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Tondũ rĩrĩa tũtarĩ na hinya, Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa andũ arĩa ooru, hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire yagĩrĩire. Nĩ hinya mũndũ gũkua ithenya rĩa mũndũ mũthingu, no hihi mũndũ no akue ithenya rĩa mũndũ mwega. No rĩrĩ, Ngai nĩonanĩtie ũrĩa atwendete, nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia, Kristo nĩatũkuĩrĩire. Kuona atĩ rĩu nĩtũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ, nĩtũkahonokio mũno makĩria kuuma harĩ marakara ma Ngai. Ithuĩ-rĩ, nĩtwarĩ ũthũ na Ngai, no nĩatũmire tũcoke kũiguana nake na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũ wake. Atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ aiguithanie na Ngai nĩtũkahonokio nĩ ũndũ Kristo e muoyo. To ũguo wiki, nĩtũkenaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekĩte ahũthĩrĩte Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa tũiguithanĩtie nake. Adamu na Kristo. Mehia matonyire thĩ magereire harĩ mũndũ ũmwe, namo makĩrehe gĩkuũ. Koguo gĩkuũ gĩkĩhunja kũrĩ andũ othe, tondũ othe nĩmehirie. Mehia marĩ thĩinĩ wa thĩ ona mbere ya gũtanagĩa watho, no gũtingĩagĩire ũhoro wa kwĩhia gũtarĩ watho. Kuuma hĩndĩ ya Adamu o nginya hĩndĩ ya Musa, gĩkuũ nĩgĩathaga andũ othe, nginya ona arĩa matehĩtie, ta ũrĩa Adamu ehirie rĩrĩa aregire gwathĩkĩra watho wa Ngai. Adamu arĩ mũhano wa mũndũ ũrĩa wokaga thutha ũcio, no rĩrĩ, o eerĩ matiahanaine, tondũ kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa atũheire gĩtingĩhananio na mehia ma Adamu. Nĩ ũndũ ona gwatuĩka mehia ma mũndũ ũmwe nĩmatũmire andũ aingĩ makue, wega wa Ngai ona kĩheo kĩrĩa atũheire nĩikinyĩire andũ aingĩ makĩria, nĩ ũndũ wa wega wa mũndũ ũcio ũmwe, Jesũ Kristo. Ningĩ nĩ harĩ ũtiganu gatagatĩ ka kĩheo kĩu na mehia ma mũndũ ũcio ũmwe, nĩ ũndũ-rĩ, gũtuĩrwo kwa mũndũ ũcio ũmwe gwatũmire andũ othe matuo ooru. No rĩrĩ, kĩheo kĩu kĩaheanirwo nĩ Ngai o ũguo tũhũ, kĩarutirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ aingĩ na gĩa gũtũma matuo athingu. Nĩ ũhoro wa ma atĩ mehia ma mũndũ ũmwe nĩmo matũmire gĩkuũ kĩambĩrĩrie gũthamaka nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Jesũ Kristo ekire nĩũkĩrĩte ũcio na kũraya mũno, nĩ ũndũ-rĩ, arĩa othe mamũkagĩra wega mũingĩ wa Ngai na nĩmaiguithanĩtio nake o ũguo tũhũ, megũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũcio, o ta ũrĩa rĩhia rĩa mũndũ ũmwe rĩatũmire andũ othe matuĩrwo, noguo gĩko kĩa ũthingu
kĩa mũndũ ũmwe gĩtũmaga andũ othe matue athingu na magĩe na muoyo. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa ũremi wa mũndũ ũmwe watũmire andũ aingĩ matuĩke ehia, noguo gwathĩka kwa mũndũ ũmwe gũtũmaga andũ othe matuo athingu. Watho warehirwo nĩgetha mehia mongerereke, no rĩrĩ, harĩa mehia mongererekire, naguo wega wa Ngai ũkĩongerereka makĩria. Nĩ ũndũ ũcio, o ta ũrĩa mehia maathanaga na ũndũ wa gĩkuũ, naguo wega wa Ngai wathanaga na ũndũ wa ũthingu, ũtũroretie muoyo-inĩ wa tene na tene na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Aroma 6, muoyo mwerũ thĩinĩ wa Kristo. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũkiuge atĩa? Tũtũũre mehia-inĩ atĩ nĩguo wega wa Ngai wongerereke? Kũroaga gũtuĩka ũguo. Ithuĩ-rĩ, nĩtwakuire ũhoro-inĩ wa mehia, twakĩhota atĩa gũtũũra o thĩinĩ wamo? Kaĩ mũtoĩ atĩ rĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake? Tondũ ũcio, rĩrĩa twabatithirio, twathikanĩirio hamwe nake na tũgĩkua hamwe nake, nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkire akiuma kũrĩ akuũ na hinya mũnene wa Ithe, o ũguo o na ithuĩ tũtũũrage mũtũũrĩre mwerũ. Angĩkorwo nĩtũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe nake gĩkuũ-inĩ gĩake-rĩ, nĩtũgatuĩka kĩndũ kĩmwe nake ũhoro-inĩ wa kũriũka gwake. Nĩtũĩ atĩ ũmũndũ witũ wa tene nĩwambirwo mũtharaba-inĩ hamwe na Kristo, nĩgetha mwĩrĩ wa mehia ũninwo, tũtigacoke gũikara twĩ ngombo cia mehia. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ arĩkia gũkua ndacokaga gũtuĩka ngombo ya mehia. Tondũ nĩtwakuire hamwe na Kristo, nĩtwĩtĩkĩtie atĩ nĩtũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩ ũndũ nĩtũĩ atĩ Kristo nĩariũkirio akiuma kũrĩ akuũ, na ndarĩ hingo ĩngĩ agakua rĩngĩ. Gĩkuũ gĩtikamwatha ona atĩa. Akuire nĩguo ahote hinya wa mehia rĩmwe rĩa kũigana, na rĩu atũũraga muoyo arĩ ngwatanĩro na Ngai. Koguo na inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩyonaga mũkuĩte ũhoro-inĩ wa mehia na mũikarage mũrĩ ngwatanĩro na Ngai, mũhotithĩtio nĩ Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũcio, mũtikarekage mehia mathamakage mĩĩrĩ-inĩ yanyu o yo ĩkuaga, matũmage mwathĩkagĩre merirĩria mayo. Ona ningĩ, mũtikarekage ciĩga cianyu ihũthagĩrwo ta indo cia gũtungatĩra mehia. Handũ ha gwĩkaga ũguo-rĩ, mũheanagei harĩ Ngai ta andũ mariũkĩtio kuuma gĩkuũ-inĩ, na mũmũrutĩre ciĩga cianyu ituĩke cia kũmũtungatagĩra maũndũ-inĩ ma ũthingu. Inyuĩ-rĩ, mũtiagĩrĩirwo nĩ gwathagwo nĩ mehia, nĩ ũndũ rĩu mũtirĩ rungu rwa watho, mũrĩ rungu rwa wega wa Ngai. Aroma 7, ngerekano ya ũhikania. Atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩnjũĩ nĩmũkũmenya ũhoro ũrĩa ngũmwĩra, nĩ ũndũ inyuothe nĩmũĩ ũhoro wa watho, atĩ mũndũ akoragwo arĩ rungu rwa watho o rĩrĩa e muoyo. Kwa mũhano, mũtumia ũhikĩte akoragwo ohanĩtio na mũthuriwe nĩ watho rĩrĩa rĩothe mũthuriwe e muoyo. No mũthuriwe angĩkua, mũtumia ũcio ndakoragwo ohetwo nĩ watho ũcio ona hanini. Nĩ ũndũ ũcio mũtumia angĩtuĩka wa mũndũ ũngĩ, mũthuriwe e muoyo atuĩka wa mũtharia. No rĩrĩ, mũthuriwe angĩkua, mũtumia ũcio nĩ muohore kuuma harĩ watho ũcio, na angĩhikio nĩ mũndũ ũngĩ ndatuĩkaga mũtharia. Ũguo nĩguo mũhana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Inyuĩ-rĩ, nĩmũkuĩte ũhoro-inĩ wa watho nĩ tondũ mũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo. Rĩu mũrĩ ake, o we wariũkirio kuuma kũrĩ akuũ, nĩguo tũciaragĩre Ngai maciaro. Rĩrĩa twatũũraga tũrũmagĩrĩra merirĩria ma mwĩrĩ-rĩ, watho watũtwaragĩrĩria o maũndũ-inĩ ma mehia, na ũrĩa wothe twekaga watwerekagĩrĩria o gĩkuũ-inĩ. No rĩrĩ, rĩu nĩtuohoretwo kuuma harĩ watho, tondũ nĩtũkuĩte ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa matũtuaga ngombo. Rĩu tũtitungataga na njĩra ĩrĩa ya tene ya watho ũrĩa mwandĩke, tũtungataga na njĩra ĩrĩa njerũ ya Roho, watho wa mehia. Rĩu-rĩ, tũkiuge atĩa? Tuge atĩ watho nĩ mehia, kũroaga gũtuĩka ũguo. No tiga arĩ watho, ndingĩamenyire mehia nĩ kĩĩ. Korwo watho ndũigĩte ndũkanerirĩrie kĩndũ kĩene, ndingĩamenyire kwĩrirĩria nĩ atĩa. Nĩ ũndũ wa rĩathani rĩu, mehia nĩmonire mweke wa gũthugunda merirĩria mothe moru thĩinĩ wakwa. Gũtarĩ watho mehia nĩ makuũ. Kwĩ hĩndĩ ndatũũraga muoyo itarĩ na watho, no rĩrĩa rĩathani rĩokire, mehia makĩriũka na niĩ ngĩkua. Rĩathani rĩrĩa rĩngĩandeheire muoyo rĩgĩkĩndehere gĩkuũ. Nĩ ũndũ mehia rĩrĩa monire mweke thĩinĩ wa rĩathani, nĩmahenirie makĩnjũraga. Koguo watho guo mwene nĩ mũtheru, na rĩathani nĩ itheru, na nĩ rĩa kĩhooto, na nĩ rĩega. Ũguo nĩ kuuga ũndũ mwega nĩwandeheire gĩkuũ, kũroaga gũtuĩka ũguo. Nĩ mehia mekire ũguo, mandeheire gĩkuũ mahũthĩrĩte ũndũ mwega, nĩguo mamenyeke wega atĩ nĩ mehia. Nĩ ũndũ ũcio rĩathani nĩrĩtũmaga
mehia moneke marĩ moru mũno, mbara thĩinĩ wa mũndũ. Nĩtũĩ atĩ watho umĩte kwĩ roho, no niĩ ndĩ o mũndũ wĩna mwĩrĩ wendetio agatuĩka ngombo ya mehia. Ndimenyaga maũndũ marĩa njĩkaga, nĩ ũndũ maũndũ marĩa nyendaga gwĩka timo njĩkaga, no marĩa thũire nĩmo njĩkaga. Angĩkorwo njĩkaga maũndũ marĩa itekwenda-rĩ, nĩngĩgĩtĩkĩrĩkĩte atĩ watho ũkĩrĩ mwega, nĩingĩgĩtĩkĩrĩtie atĩ watho ũkĩrĩ mwega. Koguo ti niĩ njĩkaga maũndũ macio, nĩ mehia marĩa matũũraga thĩinĩ wakwa, nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ thĩinĩ wakwa, ũguo nĩ kuuga ũmũndũ-inĩ wakwa gũtirĩ ũndũ mwega. Tondũ-rĩ, ona gũtuĩka nĩnyendaga gwĩka wega, ndihotaga gwĩka ũguo, nĩ ũndũ ndiĩkaga maũndũ marĩa mega nyendaga gwĩka, marĩa moru itendete gwĩka nĩmo njĩkaga. Angĩkorwo njĩkaga maũndũ marĩa itendaga gwĩka-rĩ, ti niĩ ngĩkaga maũndũ macio, nĩ mehia marĩa makoragwo thĩinĩ wakwa. Koguo ngakĩona atĩ watho ũyũ nĩguo ũrutaga wĩra. Rĩrĩa ngwenda gwĩka wega, ũndũ ũrĩa mũũru noguo thuraga gwĩka. Ngoro yakwa nĩĩkenagio nĩ watho wa Ngai, no rĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kũrĩ watho ũngĩ, naguo watho ũcio nĩũrũaga na ũndũ ũrĩa meciria makwa monaga arĩ wega. Ũnduaga ngombo ya watho wa mehia ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa. Kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mũthĩnĩku-ĩ, nũũ ũkũũhonokia kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gĩkuũ? Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga ũguo ahũthĩrĩte Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩ ũndũ ũcio, niĩ mwene ndungatagĩra watho wa Ngai na meciria makwa, no mwĩrĩ wakwa ndungatagĩra watho wa mehia. Aroma 8. Mũtũũrĩre wa kĩroho. Tondũ ũcio, rĩu arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesũ matingĩcoka gũtuĩrwo, nĩ ũndũ-rĩ, watho wa roho ũrĩa ũtũmaga tũtũũre muoyo thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩũnjohorete kuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ. Nĩgũkorwo Ngai nĩekire ũrĩa watho ũtangĩahotire gwĩka nĩũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ. Ngai nĩatũmire mũriũ oke gũkũ thĩ ena mwĩrĩ ũhana ta mwĩrĩ ũyũ witũ, ũrĩa wĩhagia nĩũndũ wa mehia ma andũ. Nake ena mwĩrĩ ũcio agĩtoria mehia. Ngai ekire ũguo nĩgetha ũhoro wa watho ũhingio thĩinĩ witũ, ithuĩ arĩa tũtũũraga na hinya wa roho no ti wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, arĩa maathagwo nĩ mwĩrĩ meciragia ũhoro wa mwĩrĩ, no arĩa maathagwo nĩ roho meciragia maũndũ ma roho. Watho nĩ mwĩrĩ kũrehaga gĩkuũ, no watho nĩ roho kũrehaga muoyo na thayũ. Mũndũ ũrĩa wathagwo nĩ mwĩrĩ arĩ ũthũ na Ngai, tondũ ndathĩkagĩra watho wa Ngai, ona ndangĩhota kũwathĩkĩra. Arĩa mathĩkagĩra mĩĩrĩ yao matingĩhota gũkenia Ngai. No inyuĩ mũtiathagwo nĩ mĩĩrĩ yanyu, mwathagwo nĩ roho. Angĩkorwo ti itherũ roho wa Ngai atũũraga thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wothe ũtarĩ na roho wa Kristo ũcio ti wake. Angĩkorwo Kristo atũũraga thĩinĩ wanyu, maroho manyu me muoyo, nĩ tondũ nĩmũiguithanĩtio na Ngai, ona gũtuĩka mĩĩrĩ yanyu nĩĩrĩkua nĩ ũndũ wa mehia. Angĩkorwo roho wa Ngai ũrĩa wariũkirie Jesũ akiuma kũrĩ akuũ atũũraga thĩinĩ wanyu-rĩ, ũcio wariũkirie Jesũ Kristo nĩakahe mĩĩrĩ ĩyo yanyu ĩkuaga muoyo nĩ ũndũ wa roho ũcio wake ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Koguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩ na thiirĩ, no ti wa atĩ tũtũũre twathagwo nĩ mĩĩrĩ itũ. Nĩgũkorwo mwatura mwathagwo nĩ mĩĩrĩ no mũgakua, no mũngĩniina ciĩko cianyu cia mehia mũteithĩtio nĩ roho nĩmũgatũũra muoyo. Arĩa othe matongoretio nĩ roho wa Ngai nĩ ciana cia Ngai, tondũ mũtiaheirwo roho wa kũmũtua ngombo mwĩtigagĩre, no mwaheirwo roho wa kũmũtua ciana cia Ngai. Hinya wa roho ũcio nĩguo ũtũhotithagia gũkaĩra Ngai tũkoiga Awa, Baba. Roho ũcio nĩ mũira hamwe na maroho maitũ atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Tondũ tũkĩrĩ ciana ciake-rĩ, tũrĩ agai a irathimo ciothe iria agaĩire andũ ake, na no tũkagaya hamwe na Kristo kĩrĩa Ngai atũire amũigĩire, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩtũgũthĩnio hamwe na Kristo nĩtũkagaya riri wake onaguo. Riri wa thutha-inĩ. Nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Indo ciothe iria ciombirwo nĩcithethũkaga cietereire rĩrĩa Ngai akaguũranĩria ciana ciake. Nĩ ũndũ indo ciothe iria ciombirwo ciathĩrĩirwo ituĩke ta itarĩ kĩene, no ti ũndũ wa kwenda gwacio, nĩ kwenda kwa Ngai.
no rĩrĩ, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe nĩ ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa kũbutha, ituĩke cia kũgaya riri ũrĩa ũrĩ wa ciana cia Ngai. Nĩtũĩ atĩ o nginya rĩu ciũmbe ciothe itũũraga icayaga ina ruo rũnene o ta rwa mũtumia wa kĩheo. Na rĩrĩ, to indo ciothe iria ciombirwo icayaga, no ona ithuĩ arĩa tũhetwo Roho arĩ ta kĩheo kĩa mbere kĩa iheo cia Ngai, nĩ tũcayaga ngoro-inĩ citũ twetereire gũtuo ciana cia Ngai na gũkũũrwo kuma ũkombo-inĩ. Nĩgũkorwo twahonokirio nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩu, no rĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrona kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire-rĩ, kĩu gĩtikĩrĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ rĩ, nũũ wĩrĩgagĩrĩra kĩrĩa arona? Angĩkorwo twĩrĩgĩrĩire kĩrĩa tũtarona, nĩ tũgĩeterere tũkirĩrĩirie. O ũndũ ũmwe, Roho nake nĩ atũteithagia wonja-inĩ witũ, nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene nĩwe ũtũteithanagĩrĩra ena mũcaayo ũtangĩgweteka. Nake Ngai ũrĩa wonaga ngoro citũ thĩinĩ nĩoĩ meciria ma Roho. Nĩ ũndũ Roho nĩwe ũthaithanagĩrĩra atheru harĩ Ngai kũringana na wendi wa Ngai. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Nĩgũkorwo arĩa Ngai athuurire o tene nĩamamũrire mahane ta mũrũwe, nĩgetha mũrũwe atuĩke irigithathi harĩ ciana nyingĩ cia ithe ũmwe. Koguo acio Ngai amũrire nĩo etire, nao acio etire nĩagĩire ũiguano nao na akĩmagocithia. Wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mawĩra-inĩ macio mothe-rĩ, tũkiuge atĩa? Angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũũ ũngĩkĩrũa na ithuĩ? Ngai ũcio ũtaigana gũcaĩra mũrũ wake tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe, no akage gũtũhe indo iria ingĩ ciothe, nũũ ũngĩona ũndũ wa gũthitangĩra andũ arĩa Ngai athuurĩte? Ngai we mwene nĩamatuĩte athingu. Nũũ ũngĩkĩmatuĩra? Nĩ Kristo Jesũ, ũrĩa wakuire na agĩcoka akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Nũũ ũngĩtũtigithania na wendo wa Kristo? Nĩ mathĩna, kana kĩeha, kana kũnyariirwo, kana ng'aragu, kana njaga, kana ũgwati, kana kũũragwo? O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tũrĩ ũgwati-inĩ wa kũũragwo hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ waku, tũgagĩkagwo o ta ng'ondu iratwarwo gĩthĩnjĩro-inĩ. No rĩrĩ, maũndũ-inĩ macio mothe ithuĩ nĩ tũtoranĩtie biũ nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Nĩgũkorwo ndĩna ma atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithania na wendo wake, ti gĩkuũ kana muoyo, ti araika kana aathani arĩa angĩ a kũũrĩa igũrũ kana mahinya, ti maũndũ marĩa mekuo rĩu kana marĩa magoka, ti indo iria irĩ kũũrĩa igũrũ kana iria irĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa iria ciombirwo kĩngĩtũtigithania na wendo wa Ngai ũrĩa Kristo Jesũ mwathani witũ atũmĩte tũgĩe naguo. Aroma 9, Ngai na andũ ake. Ndĩraria ũhoro wa ma, ndingĩaria maheni tondũ ndĩ wa Kristo. Onayo thamiri yakwa ĩtongoretio nĩ Roho Mũtheru nĩ mũira wakwa atĩ ndirahenania. Ndĩna kĩeha kĩnene na ruo ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Niĩ no nyende nyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai na ndigithanio na Kristo nĩ ũndũ wao, nĩo andũ a Isiraeli. Ngai nĩamatuire ciana ciake na akĩmaguũrĩria riiri wake. Nĩathondekire kĩrĩkanĩro nao na akĩmahe watho. Nĩmoĩ gũthathaiya Ngai ũrĩa kwagĩrĩire, nĩmahingĩirio ciĩranĩro. Nĩ a rũciaro rwa maithe maitũ marĩa me ngumo, onake Kristũ ta mũndũ nĩ wa rũciaro rwao. Ngai ũrĩa wathaga maũndũ mothe arogocagwo tene na tene. Ameni. Ũguo ti kuuga atĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩkĩagire kũhinga, nĩgũkorwo ti andũ othe a Isiraeli Ngai athuurire matuĩke andũ ake, ona ti a njiarwa ciothe cia Aburahamu ciana cia Ngai. Nĩ ũndũ Ngai erire Aburahamu atĩrĩ, nĩ harĩ Isaaka hakoima andũ a rũciaro rũrĩa ndakwĩrĩire. Ũguo nĩ kuuga atĩ ciana iria iciarĩtwo na njĩra ya mwĩrĩ ti ciana cia Ngai. Iria ciumanĩte na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩcio njiarwa ciake. Nĩgũkorwo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩoigĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩngacoka na Sara nĩakagĩa na kahĩĩ. Na to ũguo wiki, nĩgũkorwo Rebeka onake nĩagĩire ciana igĩrĩ cia mahatha cia ithe ũmwe, nĩwe ithe witũ Isaaka. No rĩrĩ, nĩguo ũhoro wa gũthuura mwana ũmwe wa mahatha macio ũtuĩke warĩ wendi wa Ngai kĩũmbe-rĩ, Ngai nĩerire Rebeka atĩrĩ, ũrĩa mũkũrũ nĩagatungata ũrĩa mũnyinyi. Oigire ũguo matanaciarwo na matekĩte ũndũ o wothe mũũru kana mwega.
Koguo Ngai ndathuranire na ũndũ o wothe wekĩtwo nĩ ciana icio, athuranire na ũndũ wa wendi wake. O ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, nĩndendire Jakubu ngĩthũũra Esaũ. Tũkiuge atĩa ũhoro-inĩ ũcio? Tuge atĩ Ngai ndarĩ na kĩhoto? Aca ona hanini. Amu erire Musa atĩrĩ, ndĩiguagĩra tha o ũrĩa ndenda kũiguĩra tha, na ndĩcayagĩra o ũrĩa ndenda gũcaĩra. Nĩ ũndũ ũcio, maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, no ti ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa ekaga. Amu maandĩko merĩte mũthamaki wa Misiri atĩrĩ, ndagũtuire mũthamaki nĩgetha nyonanie hinya wakwa na ngumo yakwa ĩhunje thĩ yothe. Nĩ ũndũ ũcio, Ngai nĩ aiguagĩra tha mũndũ o wothe angĩenda kũiguĩra tha, na nĩomagia ngoro ya mũndũ o wothe angĩenda kũũmia marakara na tha cia Ngai. Mũndũ ahota kũnjũria atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, Ngai agĩkĩhota atĩa kuuga mũndũ o na ũrĩkũ nĩehĩtie? Nũũ ũngĩkĩhota kũregana na wendi wake? Wee wĩ mũrata wakwa nĩguo ũcokerie Ngai atĩrĩrĩ, nyũngũ yahota kũũria ũrĩa wanyũmbire hana ũũ nĩkĩ? Rĩu-rĩ, mũndũ ũrĩa ũmbaga nyũngũ ena hinya wa gwĩka o ũrĩa angĩenda na rĩũmba. Ahota gũthondeka nyũngũ igĩrĩ kuuma harĩ rĩũmba, ĩmwe ya kũhũthĩrwo na njĩra ya mwanya na ĩngĩ ya kũhũthĩrwo hĩndĩ ciothe. Ũguo noguo Ngai ekĩte, endaga kuonania marakara make na gũtũma hinya wake ũmenyeke. No rĩrĩ, nĩakirĩrĩirie mũno makĩria arĩa matũire mamũrakarĩtie, arĩa marĩ a kũninwo biũ. Ningĩ nĩendaga kuonania ũrĩa riiri wake wĩ mũingĩ, ũrĩa atũheire nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, o ithuĩ arĩa thagathagĩte akũgaya riiri ũcio wake. Nĩgũkorwo nĩ ithuĩ etire, to kuuma kũrĩ Ayahudi, no ona kuuma kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. O ta ũrĩa oigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Hosea atĩrĩ, andũ arĩa matarĩ akwa nĩo ngeta andũ akwa, rũrĩrĩ rũrĩa rũtarĩ rwende nĩruo ngeta mwendwa wakwa. Ningĩ o hau merĩirwo atĩ mũtirĩ andũ akwa, noho magacoka metĩrwo ariũ a Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Onake Isiraeli nĩoigire ũhoro ũkoniĩ Isiraeli atĩ ona angĩkorwo andũ a Isiraeli nĩ aingĩ o ta mũthanga wa iria-inĩ, no anini mũno ao makahonoka, nĩgũkorwo Mwathani nĩegũciirithia andũ a thĩ na amatuĩre o narua, ũkĩhana o ta ũrĩa Isaia oigĩte o mbere atĩ, koguo Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe ndatũtigĩirie andũ amwe-rĩ, tũngĩatuĩkire korwo Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe ndatũtigĩirie andũ amwe-rĩ, tũngĩatuĩkire ta Sodomu na tũhane o ta Gomora. Paũlũ kũhoera Isiraeli. Rĩu tũkiuge atĩa? Tũkuuga atĩrĩ, andũ a ndũrĩrĩ o arĩa matageragia kũiguithania na Ngai nĩmaiguithanirio nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. No Aisiraeli arĩa merutanagĩria kũhingia watho nĩguo maiguithanio na Ngai matiahotire kũũhingia. Gĩtũmi nĩ tondũ matiahingirie na wĩtĩkio, mehokire ciĩko ciao. Nĩ ũndũ ũcio magĩkĩhĩngwo nĩ ihiga rĩa kũhĩngana, rĩrĩa maandĩko maarĩtie ũhoro warĩo atĩrĩ, nĩngũiga kũu Zayuni ihiga rĩa kũhĩngaga andũ, rĩrĩa rĩrĩtũmaga magũe, no ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ndagaconorithio. Aroma 10. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũrĩa ingĩenda na ngoro yakwa yothe na ingĩhoya harĩ Ngai nĩ atĩ andũ aitũ mahonokio. Niĩ ndĩ mũira atĩ nĩmacaragia Ngai na kĩyo kĩnene mũno, no kĩyo kĩu kĩao gĩtirĩ na ũmenyo ũrĩa wa ma. Matiũĩ njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra nĩguo andũ maiguithanio nake. Methondekagĩra njĩra yao ene, makaga kũhe gĩtĩo njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kũiguithania na andũ. Amu Kristo nĩeheretie ũhoro wa watho nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe wetĩkia akaiguithanio na Ngai. Ũhonokio nĩ wa andũ othe. Musa andĩkire atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ ma gũtũma aiguithanio na Ngai arũmĩrĩire watho nĩagatũũra muoyo nĩ ũndũ wamo. Ũhoro wa kũiguithanio na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia Musa oigire atĩrĩ, ndũkeyũrie na ngoro yaku nũũ ũkwambata igũrũ, ũguo nĩ kuuga ahũrũrũkie Kristo gũkũ thĩ. Ona ningĩ ndũkeyũrie nũũ ũgũikũrũka rungu rwa thĩ, ũguo nĩ kuuga ambatie Kristo kuuma kũrĩ akuũ. Maandĩko moigaga atĩa? Moigaga atĩ ũhoro wa Ngai ũrĩ o hakuhĩ nawe, ũrĩ o kanua-inĩ gaku ona ngoro-inĩ yaku. Ũguo nĩ kuuga ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa tũhunjagia. Nĩ tondũ ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩ Mwathani na wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie akiuma kũrĩ akuũ, no ũhonokio. Nĩamu mũndũ etĩkagia na ngoro yake agatuuo mũthingu, na akoimbũra na kanua akahonokio. Maandĩko moigĩte atĩrĩ,
ũrĩa wothe mwĩtĩkĩtie ndagaconorithio, nĩgũkorwo gũtirĩ ũtiganu wa Mũyahudi na Mũrũrĩrĩ. Mwathani nĩ Mwathani wa andũ othe, na nĩarathimaga na njĩra nene andũ othe arĩa mamũkayagĩra. Amu nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩakahonokio. No rĩrĩ, andũ mahota kũmũkaĩra atĩa angĩkorwo matimwĩtĩkĩtie? Mahota kũmwĩtĩkia atĩa mataiguĩte ũhoro wake? Mangĩigua atĩa matahunjĩirio? Andũ mangĩhunjia atĩa matarĩ atũme? O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, magũrũ ma arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega kaĩ nĩ magĩrĩru-ĩ! No rĩrĩ, ti andũ othe maathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega, amu Isaia nĩoigire atĩrĩ, Mwathani, nũũ wetĩkirie ũhoro ũrĩa aiguire kuuma kũrĩ ithuĩ? Nĩ ũndũ ũcio, wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro, naguo ũhoro ũiguagwo thutha wa ũhoro wa Kristo kũhunjio. Ngũkĩũria atĩrĩ, matirĩ maigua ũhoro ũcio? Nĩma nĩmaũiguĩte, tondũ maandĩko mekuga atĩrĩ, mĩgambo yao nĩyaiguirwo thĩ yothe, ciugo ciao ciakinyire ituri ciothe cia thĩ. Nĩngũũrio rĩngĩ atĩrĩ, andũ a Isiraeli matiamenyire ũhoro ũcio? Musa oigire mbere atĩrĩ, nĩngatũma mũigue ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ngatũma mũrakare nĩ ũndũ wa andũ akĩĩgu. Onake Isaia nĩoigire ena ũmĩrĩru atĩrĩ, arĩa matanjaragia nĩo manyonire, arĩa matanjũragĩrĩria nĩo ndeyonithirie. No ha ũhoro wa andũ a Isiraeli ekuga atĩrĩ, ndatindire mũthenya wothe ndambũrũkĩtie moko makwa, andũ aremi ndambũrũkĩirie moko makwa, andũ aremi na ngarari. Aroma 11. Tha cia Ngai kũrĩ andũ a Isiraeli. Ngũkĩũria atĩrĩ, kaĩ Ngai aregire andũ ake? Aca ona hanini. Niĩ mwene ndĩ Mũisiraeli wa rũciaro rwa Aburahamu, na ndĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Tondũ ũcio, Ngai ndaregete andũ ake arĩa athuurire kuuma o mbere. Inyuĩ nĩmũũĩ ũrĩa maandĩko moigĩte harĩa Elija athaithire Ngai nĩ ũndũ wa andũ a Isiraeli akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩmoragĩte anabii aku na magatharũria igongona iria wakĩirwo. No niĩ nyiki ndigaĩrĩte na nĩmaranjaria manjũrage. Ngai amũcokeirie atĩa? Amũcokeirie atĩrĩ, nĩndĩtigĩire arũme 7,000 matarĩ mathathaiya Baali. Ũguo noguo kũhana ona ũmũthĩ. Kũrĩ na gakundi kanini ka andũ Ngai ethuurĩire nĩ ũndũ wa wega wake. Amathurĩte nĩ ũndũ wa wega wake, no ti ũndũ wa ciĩko ciao. Amu korwo amathurĩte nĩ ũndũ wa ciĩko ciao, wega wake ndũngĩtuĩka wega kũna. Tũkiuge atĩa? Andũ a Isiraeli matigana kuona kĩrĩa matũire macaragia, gakundi kanini ka andũ arĩa Ngai athuurire noko gakĩonire. Acio angĩ othe nĩ kũrema maremeire Ngai. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Ngai nĩatũmire meciria na ngoro ciao iriite, na nginya ũmũthĩ maitho mao mationaga na matũ mao matiiguaga. Onake Daudi nĩoigire atĩrĩ, maruga mao marotuĩka mĩtego ya kũmanyiitaga, marogũaga na maherithagio. Maitho mao marogĩa nduma matige gũcoka kuona. Marotũũra mahinyĩrĩirio nĩ mathĩĩna matukũ mao mothe. Ngũkĩũria atĩrĩ, Ayahudi nĩ kũhĩngwo mahĩngirwo nĩguo magũe? Aca ona hanini. Ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩ, tondũ wa mehia mao ũhonokio nĩwakinyĩire andũ a ndũrĩrĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ũiguithie Ayahudi ũiru. Mehia ma Ayahudi nĩmarehithĩirie andũ a thĩ yothe irathimo nyingĩ, na gũthĩĩna ngoro kwao gũkarehere andũ a ndũrĩrĩ irathimo nyingĩ. Angĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, irathimo igagĩkorwo cigana atĩa hihi rĩrĩa Ayahudi othe magakorwo ho? Kũhonokio kwa andũ a ndũrĩrĩ. Rĩu-rĩ, nĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ndĩrarĩria. Rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ mũtũmwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩndĩkagĩrĩra wĩra wakwa mũno, nĩgetha ndũme andũ a rũrĩrĩ rwakwa, nĩo Ayahudi maigue wĩiru, na njĩra ĩyo ndĩkĩhonokia mwao. Tondũ angĩkorwo kũregwo kwao nĩkuo gwatũmire andũ a thĩ yothe macokanwo na Ngai-rĩ, gwĩtĩkĩrwo kwao gũgatuĩka kũriũka kuuma kwa arĩa akuũ. Angĩkorwo kĩenyũ kĩa mbere kĩa mũgate kĩrĩa kĩrutĩirwo Ngai nĩ gĩtheru, ona mũgate wothe nĩ mũtheru. Onaguo mũri wa mũtĩ ũngĩkorwo nĩ mũtheru, ona honge nacio no theru. Atĩrĩrĩ, honge imwe cia mũtamaiyũ wa mũgũnda nĩitinĩtio, nacio thuna cia mũtamaiyũ wa gĩthaka igaciarithanio naguo. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ mũhana mũtamaiyũ ũcio wa gĩthaka. Na rĩu nĩmũnyiitanĩire na Ayahudi mũtũrĩre-inĩ wao wa goro wa kĩĩroho. Kwoguo gĩtigai kũnyarara acio matinirio ta honge. Mũngĩgĩtĩĩa atĩa? Inyuĩ mũrĩ o honge, ti inyuĩ mũnyitĩrĩire mĩri, mĩri nĩyo ĩmũnyitĩrĩire. No inyuĩ no muge atĩrĩ, honge nĩciatinirio nĩgetha niĩ njiarithanio na mũtĩ. Ũguo noguo, honge icio ciatinirio nĩ ũndũ wacio kwaga gwĩtĩkia.
nowe ũrũmĩtio ho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ndũgagĩtĩe, wĩtigĩre arĩ guo, amu angĩkorwo Ngai ndacaĩire honge cia mbere cia mũtĩ ũcio, onawe ndagagũcaĩra. Ũndũ ũyũ ũgũtuonia ũrĩa Ngai arĩ tha na ũrĩa Ngai arĩ tha na ũrĩa arakaraga. Arakarĩire arĩa magwĩte, agakũiguĩra tha wee, angĩkorwo nĩũgũikara wega-inĩ wake. Ũngĩaga gwĩka ũguo, onawe no ũgũtinio. Ona Ayahudi mangĩtiga gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wao wa kwaga gwĩtĩkia, no maciarithanio rĩngĩ, nĩgũkorwo Ngai arĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ mũhana rũhonge rwa mũtamaiyũ wa gĩthaka rũtinĩtio, rũgacoka rũgaciarithanio na njĩra ĩtarĩ ya ndũire na mũtamaiyũ wa mũgũnda. Ayahudi nao mahana mũtamaiyũ ũcio wa mũgũnda, na no ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno harĩ Ngai gũciarithania honge ici ndinie na mũtĩ kĩũmbe o rĩngĩ. Tha cia Ngai kũrĩ andũ othe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũmenyithia hitho ya ma, nĩguo mũtikeyona ta mũrĩ ogĩ. Hitho ĩyo nĩ atĩ, ũremi wa andũ amwe a Isiraeli ũgũtũũra nginya rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ ciothe magoka kũrĩ Ngai. Ũguo nĩguo Aisiraeli othe makahonokio, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũhonokia nĩakoima Zayuni, nake nĩagathengia waganu wothe njiaro-inĩ cia Jakubu. Kĩu nĩkĩo gĩgatuĩka kĩrĩkanĩro gĩakwa nao, ndarĩkia kweheria mehia mao. Tondũ wa kũrega ũhoro ũrĩa mwega, Ayahudi nĩmagĩire ũthũ na Ngai nĩ ũndũ wanyu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ. No rĩrĩ, tondũ nĩmathurĩte-rĩ, nĩamendete nĩ ũndũ wa maithe mao, amu Ngai arĩkia gũthurana na kũrathimana ndacokaga kũgarũrũka. Ona inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ mwatũire mũremeire Ngai, no rĩu nĩamũiguĩrĩire tha. Nĩamũiguĩrĩire tha nĩ ũndũ Ayahudi nĩmamũremeire. Ayahudi-rĩ, maremeire Ngai nĩgetha onao maiguĩrwo tha, o ta ũrĩa na inyuĩ mũiguĩrĩirwo tha. Nĩgũkorwo Ngai nĩatuĩte andũ othe aremi, nĩgetha acoke kũmaiguĩra tha othe. Ngai arogocwo. Kaĩ ũtonga wa Ngai nĩ mũingĩ-ĩ! Ũũgĩ na ũmenyo wake ti mũnene. Nũũ ũngĩhota gũtarĩria matuĩro make? Nũũ ũngĩmenya njĩra ciake? O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nũũ ũĩ meciria ma Mwathani? Nũũ ũngĩhota kũmatara? Nũũ ũrĩ wamũhe kĩndũ atĩ nĩguo acoke arĩhwo nĩwe? Indo ciothe ciombirwo nĩwe, na nĩwe ũcitũũragia nĩ ũndũ wake we mwene. Ngai arogocwo tene na tene. Ameni. Aroma 12. Gũtungatĩra Ngai. Tondũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, nĩndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai, rĩamũrĩirwo ũtungati wake na rĩngĩmũkenia. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ya ma ya gũthaitha Ngai. Tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu, nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Na rĩrĩ, tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ahete, ngũmwĩra inyuothe atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndagetuage mũnene gũkĩra ũrĩa atariĩ. Mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ahoreri kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai agaĩire o mũndũ o mũndũ. Amu o ta ũrĩa mwĩrĩ ũkoragwo na ciĩga nyingĩ, na ciothe itirutaga wĩra ũmwe, noguo ona ithuĩ ona tũrĩ aingĩ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristũ, na ithuothe nĩtuohanĩtio ta ciĩga mwanya mwanya cia mwĩrĩ ũmwe. Na rĩrĩ, tondũ tũhetwo iheo itiganĩte kũringana na wega wa Ngai ũrĩa ũtũhete-rĩ, rekei tũcihũthĩre. Angĩkorwo nĩ ũrathi, nĩ ũrathwo kũringana na wĩtĩkio waku. Angĩkorwo nĩ ũtungati, nĩ ũtungate. Angĩkorwo nĩ ũrutani, nĩ tũrutane. Ũrĩa wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria nĩomanagĩrĩrie, nake ũrĩa ũheanaga nĩaheanage na ũtaana. Ũrĩa ũhetwo ũnene nĩarutage wĩra na kĩyo, na ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekage ũguo akenete. Rekei wendani wanyu ũtuĩke wa ma. Thũragai maũndũ marĩa mooru, namo marĩa mega mũmarũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rutagai wĩra na kĩyo, na mũtungatagĩre Mwathani na ngoro yothe. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu. Kiragĩrĩriai mathĩna-inĩ na mũhooyage hingo ciothe. Teithagiai andũ arĩa angĩ a Ngai mabataro-inĩ mao, na mwamũkagĩre ageni mĩciĩ-inĩ yanyu. Rathimagai arĩa mamwĩkaga ũũru, mahoyagĩrei kĩrathimo no ti kĩrumi. Kenagai na arĩa marakena, na mũrĩrage na arĩa mararĩra. Iguanagai na andũ othe, na mũtigetũgagĩrie. Ikaranagiai na andũ ona arĩa matarĩ igweta, na mũtikeyonage ta mũrĩ ogĩ.
Mũndũ angĩgwĩka ũũru, ndũkerĩhĩrie na kũmwĩka ũũru. Geragia gwĩkaga maũndũ marĩa andũ othe monaga marĩ mega. Wĩrutanagĩrie o ũrĩa ũngĩhota gũikaranagia na thayũ na andũ othe. Endwa akwa, mũtikerĩhagĩrie, rekei Ngai amũrĩhagĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo maandĩko moigĩte atĩrĩ, kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa, nĩngwĩrĩhĩria, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũrĩ ũthũ nake, angĩkorwo ahũtiĩ mũhe irio, na angĩkorwo anyotiĩ mũhe gĩa kũnyua. Weka ũguo, ũkũhana tarĩ makara marakana mwaki ũramũigĩrĩra mũtwe. Ndũgetĩkagĩre kũhotwo nĩ ũũru, no hotaga ũũru na gwĩka wega. Aroma 13. Gwathĩkĩra aathani a bũrũri. No mũhaka mũndũ o wothe athĩkagĩre arĩa maathanaga, nĩ ũndũ wathani wothe ũheanagwo nĩ Ngai, na arĩa maathanaga maheagwo wathani nĩ Ngai. Koguo, mũndũ o wothe ũrĩa ũtathĩkagĩra arĩa maathanaga, nĩ watho wa Ngai akoragwo agĩkararia. Na mũndũ o wothe wĩkaga ũguo, nĩ ciira erehagĩra we mwene. Arĩa maathanaga ti a gwĩtigĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ciĩko njega, no nĩ a gwĩtigĩrwo nĩ ũrĩa wĩkaga ciĩko njũru. Wee-rĩ, no wende kwaga gwĩtigĩra mũndũ ũrĩa ũrathana? Gĩkage maũndũ marĩa mega na nĩarĩkũganaga, tondũ we nĩ ndungata ya Ngai na wĩra wake nĩ wa gũtũma we ũgunĩkage. No rĩrĩ, ũngĩka ũũru hĩndĩ ĩyo, mwĩtigĩre, nĩ ũndũ ũhoti ũrĩa ahetwo wa kũherithania ti wa itherũ. Ũcio nĩ ndungata ya Ngai na nĩakinyagĩria arĩa mekaga ũũru iherithia rĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, no mũhaka mũndũ o wothe athĩkagĩre arĩa maathanaga, ti ũndũ wa gwĩtigĩra kũherithio nĩ Ngai gwiki, no nĩ ũndũ wa ũrĩa thamiri ciake iramũtaara. Ũndũ ũcio noguo ũtũmaga mũrute igoti, tondũ aathani makoragwo magĩtungata Ngai rĩrĩa mararuta wĩra wao. Koguo, marĩhagei othe kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũmarĩha. Arĩa a kũrĩhwo igoti marutagĩrei, arĩa a kũheo gĩtĩo maheagei, na arĩa a gũtũgĩrio matũgagĩriei. Maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũtikagĩage na thiirĩ wa mũndũ ona ũrĩkũ. Thiirĩ mũngĩgĩa naguo no wa kwendanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa wendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩahingĩtie watho. Nĩ ũndũ-rĩ, maathani maya, ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye, na ndũkanerithie kĩndũ kĩene, ona marĩa mangĩ mothe mahingĩtio nĩ rĩathani rĩrĩ rĩmwe. Endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Ũngĩkorwo wendete mũndũ, ndũngĩmwĩka ũũru. Nĩ ũndũ ũcio, kwendana nĩ kũhingagia watho. Hamwe na ũguo, inyuĩ nĩmũĩ wega nĩ mahinda marĩkũ maya tũrĩ. Hingo nĩ nginyu, mũũkĩre mũtige gũkoma, amu rĩu ũhonokio witũ wĩ hakuhĩ gũkĩra rĩrĩa twetĩkirie. Ũtukũ wĩ hakuhĩ gũthira, naguo mũthenya ũkinye. Rekei twĩyaũre maũndũ ma nduma, twĩhumbe indo cia mbaara cia ũtheri. Rekei tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire gũikaragwo nayo ũtheri-inĩ. Nĩtũtiganagei na maruga ma waganu na ũrĩĩu, ciĩko cia ũra-thoni, ũtharia, mbaara na kũiguanĩra ũiru. Mwĩhumbei Mwathani Jesũ Kristo na mũtigatangĩkagĩre maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu, atĩ nĩguo mũhingagie merirĩria mayo. Aroma 14. Ndũgatuagĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũkagerie mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya wĩtĩkio-inĩ wake, no mũtigakaranagie nake ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa we mwene etĩkĩtie, no inyuĩ mũtimetĩkĩtie. Mũndũ ũmwe ahota gũkorwo etĩkĩtie atĩ no arĩe irio cia mĩthemba yothe, no mũndũ ũtarĩ na hinya wĩtĩkio-inĩ wake arĩaga o nyeni tu. Ũrĩa ũrĩaga irio cia mĩthemba yothe ndagĩrĩirwo nĩ kũmena ũrĩa ũtarĩaga, onake ũrĩa ũtarĩaga irio cia mĩthemba yothe ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩra ũcio ũrĩaga irio cia mĩthemba yothe. Nĩ ũndũ Ngai nĩamwamũkĩrĩte, we ũkĩrĩ ũ ũgĩtuĩre ndungata ya mũndũ ũngĩ? Mũmĩathi we mwene nĩwe wa gũtua kana nĩahotanĩte kana ndahotanĩte. Atĩrĩrĩ, nĩarĩhotanaga tondũ Mwathani Jesũ nĩarĩ na ũhoti wa gũtũma ahotane. Mũndũ ũmwe ahota kuona mũthenya ũmwe ta ũrĩ bata gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, nake mũndũ ũngĩ ahota kuona mĩthenya yothe ta ĩhanaine. O mũndũ nĩarĩkoragwo ecũranĩtie wega meciria-inĩ make mwene. Mũndũ ũrĩa ũtũgagĩria mũthenya mũna ekaga ũguo agocithie Mwathani, nake ũrĩa ũrĩaga irio cia mũthemba mũna cia mĩthemba yothe ekaga ũguo agocithie Mwathani, tondũ nĩacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa irio icio. Ũrĩa nake wagaga kũrĩa irio cia mũthemba yothe ekaga ũguo agocithie Mwathani, na nĩacokagĩria Ngai ngatho. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũtũũraga muoyo
nĩ ũndũ wake we mwene, ona gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkuaga nĩ ũndũ wake we mwene. Twatũũra muoyo tũtũũraga na ũndũ wa Mwathani, na twakua tũkuaga nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio twatũũra muoyo kana tũkue-rĩ, ithuĩ tũrĩ o a Mwathani. Kristo akuire na agĩcoka akĩriũka nĩguo atuĩke Mwathani wa arĩa me muoyo na wa arĩa makuĩte. We ũrĩaga o nyeni-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũtuĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ? We nawe ũrĩaga irio cia mĩthemba yothe-rĩ, ũkũmena mũrũ wa thoguo nĩkĩ? Ithuothe nĩtũkarũgama mbere ya Ngai atũtuĩre, nĩgũkorwo Maandĩko moigaga atĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo, maru mothe nĩmagaturio mbere yakwa, na andũ othe nĩmakoimbũra moige atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ithuothe gũtirĩ ũtakaheana ũhoro wake mwene mbere ya Ngai. Ndũkahĩtithagie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũtige gũcoka gũtuanĩra, no tũtue atĩ tũtigeka ũndũ wa gũtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ ahĩngwo kana agwe mehia-inĩ. Niĩ nĩmenyete wega ndĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ thaahu kĩo kĩene, no kĩndũ no kĩgĩe thaahu harĩ mũndũ angĩĩtĩkia atĩ kĩna thaahu. Angĩkorwo mũrũ kana mwarĩ wa thoguo nĩarahĩtithio nĩ kĩrĩa ũrarĩa, hĩndĩ ĩyo ndũreka gĩĩko kĩa wendani. Ndũkareke kĩrĩa ũrarĩa gĩtũme mũndũ wakuĩrĩirwo nĩ Kristo ore. Ningĩ ndũkareke ũndũ ũrĩa wonaga ũrĩ mwega ũcambio, nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai ti wa kũrĩa na kũnyua, no nĩ ũthingu, thayũ na gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Ũrĩa ũtungatagĩra Kristo na njĩra ĩyo nĩakenagia Ngai na agetĩkĩrwo nĩ andũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũcaragie maũndũ marĩa marehaga thayũ, o marĩa mangĩtũteithia kũũmanagĩrĩria. Mũtigathũkie wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa irio. Indo ciothe nĩ theru, no nĩ ũũru mũndũ gũtũma mũndũ ũngĩ ehie nĩ ũndũ wa irio iria ararĩa. Nĩ wega kwaga kũrĩa nyama kana kũnyua ndibei kana gwĩka ũndũ o wothe ũngĩhĩngithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Reke wĩtĩkio waku ũtuĩke hitho yaku na Ngai. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtakoragwo na ũndũ angĩcukĩra maũndũ-inĩ marĩa onaga marĩ mega akĩmeka. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na nganja igũrũ rĩa kĩrĩa ararĩa atuagĩrwo tondũ areka ũndũ ũtaumanĩte na wĩtĩkio. Ũndũ o wothe ũtaumanĩte na wĩtĩkio nĩ mehia. Aroma 15: Kenagiai andũ arĩa angĩ, no ti inyuĩ ene. Ithuĩ arĩa tũtarĩ na hinya wĩtĩkio-inĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũteithagia arĩa matarĩ na hinya wĩtĩkio-inĩ. Tũtigekenagio ithuĩ ene. O mũndũ nĩakenagie mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũndũ mwega wa kũmũguna wĩtĩkio-inĩ. Nĩgũkorwo Kristo nake ndekenirie we mwene, ĩndĩ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, irumi iria ũrarumwo nĩ niĩ icokereire. Maũndũ mothe marĩa me Maandĩko-inĩ maandĩkirwo matuĩke ma gũtũruta, nĩgetha tũgĩage na mwĩhoko na ũndũ wa gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩrio nĩ Maandĩko. Ngai ũrĩa ũheanaga ũkirĩrĩria na ũmanagĩrĩria aromũhotithagia gũikaraga mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Kristo Jesũ atuonirie, nĩgetha inyuothe na mũgambo ũmwe mũgocage Ngai, o we Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Andũ-a-Ndũrĩrĩ gũkinyĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ũndũ ũcio amũkagĩrai andũ arĩa angĩ, o ta ũrĩa Kristo amwamũkĩrĩte inyuĩ, nĩgetha Ngai agocagwo. Nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, Kristo atuĩkire ndungata ya Ayahudi nĩguo onanie wĩhokeku wa Ngai, ahingie ciĩranĩro iria cierĩirwo maithe mao, na ahotithie ona andũ-a-Ndũrĩrĩ magocage Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tondũ ũcio nĩngũkũgoca gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, na ngumie rĩĩtwa rĩaku na nyĩmbo. Ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, inyuĩ andũ-a-Ndũrĩrĩ, kenai hamwe na andũ a Ngai. Ona ningĩ no kwandĩkĩtwo atĩrĩ, gocai Mwathani inyuĩ andũ othe a ndũrĩrĩ, mũgocei inyuĩ andũ othe. Ningĩ Isaia nĩoigire atĩrĩ, rũciaro-inĩ rwa Jesii nĩgũkoima mũndũ, nake nĩagathaga andũ-a-Ndũrĩrĩ na nĩagatuĩka mwĩhoko wao. Ngai ũrĩa arĩ we mwĩhoko witũ aromũiyũria gĩkeno na thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũmwĩtĩkĩtie, nĩguo na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru mwĩhoko wanyu ũkĩrĩrĩrie kuongerereka. Gĩtũmi kĩa Paũlũ kwandĩka ena ũmĩrĩru: Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, niĩ mwene nĩnjũĩ na ma atĩ inyuĩ mũiyũirwo nĩ wega na ũũgĩ wa kũmũhotithia gũtaarana inyuĩ ene. No rĩrĩ, marũa-inĩ maya nĩnyandĩkĩte kũndũ kũmwe ndĩ na ũmĩrĩru, nĩgetha ndĩmũririkanie maũndũ mamwe.
Ngĩĩtana ũmĩrĩru ũcio nĩ ũndũ Ngai nĩanjĩkĩte wega, akandua ndungata ya Kristo Jesũ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo ndĩ ta mũthĩnjĩri-Ngai ndĩmakinyĩrie ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, matuĩke igongona rĩĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai, rĩtheretio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩra wĩra ũcio ndutagĩra Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Niĩ-rĩ, ndingĩaria ũndũ ũngĩ tiga o ũrĩa Kristo ekĩte, ahũthĩrĩte agatũma andũ a ndũrĩrĩ maathĩkĩre Ngai. Ekĩte ũguo ahũthĩrĩte mĩario yakwa, hinya wa kũringa ciama na gwĩka maũndũ ma magegania, ona hinya wa Roho Mũtheru. Tondũ ũcio nĩhunjĩtie ũhoro mwega wa Kristo rũgendo-inĩ rwakwa ruothe, kuma Jerusalemu nginya gũkũ. Wendo wake mũnene nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩa Kristo atarĩ amenyekana, nĩgetha ndigake igũrũ rĩa mũthingi wa mũndũ ũngĩ, ndigake igũrũ rĩa mũthingi wa mũndũ ũngĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, arĩa matarĩ merwo ũhoro wake nĩmakona, na arĩa matarĩ maigua ũhoro wake nĩmakamenya. Mũbango wa Paũlũ wa gũthiĩ Roma. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩanangiria maita maingĩ gũka kũu kwanyu. No rĩrĩ, rĩu tondũ nĩndĩkĩtie wĩra gũkũ na nĩngoretwo mĩaka ĩyo yothe ngĩĩrirĩria gũka kũmuona, ngwĩhoka ngĩthiĩ Spania nĩngamuona mũcoke mũndeithĩrĩrie gũthiĩ na mbere na rũgendo rwakwa. Thutha wa gũkenanĩra na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, ndĩrathiĩ Jerusalemu gũtwarĩra andũ a Ngai ũteithio. Makanitha ma Makedonia na Akaia nĩmerutĩire makaheana indo cia gũteithia andũ a Ngai arĩa athĩni me Jerusalemu. Nĩmakeneire gwĩka ũguo nĩũndũ gũtirĩ nganja nĩmagĩrĩirwo nĩ kũmateithia. Tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo Ayahudi nĩmagayanĩte irathimo cia kĩroho na andũ a ndũrĩrĩ-rĩ, andũ a ndũrĩrĩ onao nĩmagĩrĩirwo nĩ kũruta indo ciao cia gũteithia Ayahudi. Koguo ndarĩkia wĩra ũcio wa gũtwara indo icio irutĩtwo, nĩngokĩra kũu kwanyu ngĩthiĩ Spania. Na rĩrĩ, nĩnjũĩ ngĩũka kũrĩ inyuĩ ngakorwo njiyũrĩirwo nĩ irathimo cia Kristo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩndamũthaitha nĩũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ona nĩũndũ wa wendo ũrĩa tũhetwo nĩ Roho, mũnyitanĩre na niĩ kũhoya Ngai na kĩyo nĩũndũ wakwa. Hoyai ngahonokio kuma kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie a Judea, na wĩra wakwa Jerusalemu ũgetĩkĩrwo nĩ andũ a Ngai arĩa mekuo, nĩguo ngoka kũrĩ inyuĩ ndĩ na gĩkeno, angĩkorwo ũcio nĩguo wendi wa Ngai, na ngakena nĩũndũ wa gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Ngai mwene thayũ aroikara hamwe na inyuĩ inyuothe. Ameni. Aroma 16. Ngeithi cia wendo. Nĩndagathĩria mwarĩ wa Ithe witũ Phoebe, ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũtungati thĩinĩ wa kanitha wa Kerea. Mwamũkĩrei wega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani, o ta ũrĩa andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ kwamũkĩrwo. Mũhei ũteithio wothe ũrĩa angĩbatario nĩguo, nĩgũkorwo we mwene anateithia andũ aingĩ nginya ona niĩ mwene. Geithiai Priscilla na Akula, arĩa marutaga wĩra wa Kristo Jesũ hamwe na niĩ, arĩa mendire kũũragwo nĩ ũndũ wakwa. To niĩ nyiki ngũmacokeria ngatho, ona makanitha ma ndũrĩrĩ nĩmekũmacokeria ngatho. Geithiai kanitha ũrĩa ũcemanagia kwao mũciĩ. Geithiai mũrata wakwa Epaneto, ũrĩa warĩ wa mbere gwĩtĩkia Kristo bũrũri-inĩ wa Asia, na mũgeithie Mariamu, ũrĩa ũrutĩte wĩra gatagatĩ-inĩ kanyu na kĩyo kĩnene. Geithiai Andronike na Juniasi a mũhĩrĩga wakwa, o arĩa tuohetwo nao, marĩ igweta mũno harĩ atũmwo, na nĩo maambire gũtuĩka Akristiano mbere yakwa. Geithiai Amupiliato, mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, na mũgeithie Urubano, ũrĩa tũrutithanagia wĩra wa Kristo, na mũgeithie mũrata wakwa Sitakusi. Geithiai Apele, ũrĩa ũtarĩ ũcuuke thĩinĩ wa Kristo. Mũgeithie andũ a mũciĩ wa Arisitobulu. Geithiai Herodioni wa mũhĩrĩga witũ, na Akristiano othe arĩa me mũciĩ wa Narikiso. Geithiai Turufena na Turufosa, arĩa marutaga wĩra wa Mwathani, na mũgeithie Perisi, mũrata wakwa, ũrĩa onake ũrutaga wĩra wa Mwathani na kĩyo. Geithiai Rufasi, ũrĩa wĩrutĩire Mwathani kũna, na mũgeithie nyina ũrĩa arĩ o ta maitũ. Geithiai Asunikirito, Perigoni, Herime, Petoroba, Herima, ona andũ arĩa metĩkĩtie arĩa me hamwe nao. Geithiai Fililogo, Julia, Nerea na mwarĩ wa nyina, ona Olumpa na andũ a Ngai othe
arĩa maikaranagia nao. Geithiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngeithi theru cia kũmumunyana. Nĩ mwageithio nĩ makanitha mothe ma Kristo. Mataro ma mũthia. Nĩndamũthaitha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa marehaga nyamũkano na kĩrigiicano makahĩtithia andũ kuuma morutani-inĩ marĩa marutĩtwo. Andũ ta acio mehagĩrĩrei. Andũ ta acio ti Mwathani witũ Jesũ Kristo, ti Mwathani witũ Jesũ Kristo matungatagĩra, no nĩ nda ciao ene. Mahenagĩrĩria andũ arĩa me ngoro hũthũ na ciugo ciao njega na irĩ mũrĩo. Andũ othe nĩmaiguĩte ngumo ya ũrĩa mwathĩkagĩra ũhoro mwega wa ũrĩa mwathĩkagĩra ũhoro ũrĩa mwega, na ũndũ ũcio nĩũngenetie mũno. Ngwenda mũikarage mũrĩ ogĩ, mũgĩkũũranaga maũndũ marĩa mega na marĩa mooru. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa mwene thayũ nĩekũhoota Caitani o narua, na inyuĩ mũmũrangarange. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ. Nĩmwageithio nĩ Timotheo ũrĩa tũrutithanagia wĩra nake, ona Lukio, Jason na Sospeter a mũhĩrĩga witũ, ona niĩ Teritio mwandĩki wa marũa maya nĩndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Onake Ngaio ũrĩa njikarĩte gwake na nokuo kanitha ũcemanagia nĩamũgeithia, na nĩmwageithio nĩ Erasito mũigi wa kĩgĩĩna kĩa itũũra, ona Kwarito mũrũ wa Ithe witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Ameni. Mahoya ma mũthia ma kũgoca. Na rĩu nĩtũgocei Ngai, nĩwe ũngĩmũhotithia kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu, kũringana na ũhoro mwega wa Jesũ Kristo, ũrĩa niĩ hunjagia, ona kũringana na kũguũrĩrio kwa hitho ya ũhoro wa ma, ũrĩa watũire wĩ mũhithe matukũ maingĩ ma tene. Rĩu maandĩko ma anabii nĩmarehete ũhoro ũcio wa ma ũtheri-inĩ, ũkamenyithio andũ othe, ta ũrĩa Ngai athanĩte, nĩguo andũ a ndũrĩrĩ ciothe metĩkie na maathĩkagĩre Ngai. Ngai o we wiki mũũgĩ arotũũra agocagwo na ũndũ wa Jesũ Kristo tene na tene. Ameni.